Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Cleophas Malala, kĩama kĩu nĩ gĩtĩrĩtie ithurano ciakĩo iria irabatiĩ kũhanĩka tarĩki 9 mweri ũkĩte wa Dithemba, itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ kanjũ ya gũtereba kĩama kĩu rungu rwa President William Ruto ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama. Kĩama kĩu rĩu kĩrarĩirie ithurano icio tarĩki 12, 19 na 26 mweri wa 4 mwaka ũkĩte, gĩkiuga nĩ gĩkũruta mũtaratara wa ũrĩa ithurano icio igatabanio thĩinĩ wa thikũ icio 3. Ciumia 2 rĩu ũrugarĩ wa ũteti ũkoretwo ũgũmĩire kĩama gĩkĩ makĩria kuma kaunti ya Nyĩrĩ kwa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, atongoria a kaunti ĩyo makiuga harĩ andũ macorete kũhũthĩra gĩthurano kĩu kũhũthia ũtongoria wa Gachagua kĩama-inĩ. Kwenda kũgarũra katiba ya kĩama gĩkĩ anga nĩ gũgwĩkĩrwo ma deputy party leader ana ana tũgũtwara kũ? Nĩ metwo anything else, but there must be a party leader and a deputy party leader. The rest can be whatever they want to be. Makoretwo makiuga atĩ kuona gĩturwa kĩa mũtongoria wa kĩama kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ kĩa President William Ruto, hatirĩ nganja gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ kĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. No makauga kũrĩ andũ gĩthurano-inĩ gĩa kĩama kĩu marenda gũkorwo na anini atatũ a mũtongoria wa kĩama, ũndũ ũrĩa ũgũcambicũra mahinya ma Gachagua kĩama-inĩ ona arĩ namba 2. Party leader ni mmoja, deputy wake anakuwa mmo, ama sio namna hiyo? Ama sio namna hiyo? Na andũ aro arenjerie cia mũciĩ atumeme matikaigue nĩ mũĩ gĩcegũ kĩa mũgĩkũyũ gĩtingagĩrwo ndũrũme 2, kĩhingagĩrwo ndũrũme ĩrĩkũ? Na ĩrĩa ĩrĩkũ ĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Na kuona gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩaheire Ruto kura iria nyingĩ mũno bũrũri-inĩ iria nĩ mirioni 2.9, atongoria amwe a Mount Kenya marenda gĩtarũ kĩu gĩthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu na kĩa mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu, mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro akĩendekithio nĩ amwe kũiyũkia gĩturwa kĩu. No kũrĩ atongoria a Mount Kenya matarenda Ndindi athukĩrwo gĩturwa kĩu, gũgĩtuĩka kũrĩ na mũbango gĩturwa kĩu kĩa mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩthukĩrwo mahinya maingĩ gũkĩra ma gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama, ũrĩa mahinya make amwe marenda makorwo matũranĩtio maita 3, na ũguo Ndindi akorwo na hinya mũingĩ kĩama-inĩ gũkĩra Gachagua, ũndũ ũrĩa ũroneka ta ũrĩ wa gũthinĩkania Gachagua wathani-inĩ wa kĩama, na ikinya rĩrĩ nĩrĩo arĩa mamũnyitaga mbaru mararegana narĩo, ũguo gũkagĩa mbara ya heho gatagatĩ ka mĩahũ ya aya erĩ. Athathaũri a maũndũ ma ũteti marauga kwahotekeka ngucanio ĩno ya atongoria na mĩahũ yao Mount Kenya nĩyo ĩtũmĩte ithurano icio cia UDA itĩrio nĩguo kũhe kamweke mĩario na kũnina mwĩkũanĩro, kuona President Ruto ndangĩrekereria gĩtarũ kĩrĩa kĩamũthurire na njĩra nene gĩatũranio nĩ ũteti wa kĩama gatagatĩ ka arĩa marĩ itugĩ ciake. Rĩu amemba makĩria ya mirioni 7.2 arĩa kĩama kĩa UDA kiugaga kĩrĩ nao magũthiĩ na mbere gweterera.